no mwisho yes ni tondo nya mundu uragira kuingi nona genagia muno andu igaga maica manari mega muno mwendu atiri nawe ta imagine kugo macio muturire o no koragwo ifane muno muturire o ni fane muthuri ta imagine we ureheana yako yote no we ri we ni uregwa maica ni mega muno mwinake no endari handu aragutara especially muthenya to umuthi wa International Women's Day yes ndaragutara we muthenya wa umuthi ikarire thi ambiriria gutara achievement ciake na kiria maundu maria achievete mwinake na haria angienda guthie na haria angienda gugagana gutigira yes no da gutire handu we orokira haria achievement icio he handu hena junction mwathianga he handu na junction ate ingikinya handu nie haria ndigetie ngoya nguoko kwa right nina mundu igwa ndio magiko interview makeuria tiriri in 5 years time ukikenda ugekora we atarite miaka yake hena ihinda riake oi ati agigakinya achieve giki na giki na akorwo na kina giake we riu ni akamenye saba thiaga uguo no tire no kwa muruto ucio no mutwaranite mwe hamwe ri igana kwa igana ni hokaga wega muno ndari na by the way andu ingi muno ni mekaga maundu maingi nigetha mundu muhote gutwarana ito no mugire mano na mundu tondu ringi basically we ni character yaku iratuma mure mano ngari kana hindi ingi twathiete na gukundu gwitagwo munyu niwe munyu thika na kou we kahinda we ona dia hindi ndio nginya mundu gwitwo Irungu Botswana ona dia mui then no ni ndirikanaga hindi mwe twathire tugikorera githomwo ici thomo ithomagwo na crusade na crusade wale muthenya wa Sunday he crusade cigagwo hoine ta he moigagwo haria prison ndio kana umiona ni mikoraga huaini Sunday wa Sunday hoine teo nio twakorire twakora crusade teo ri tukira na ate no ria twari nake ona niturugame atukirugama by the na muhunjia ciana hunjagia wega muno na we kinya hindi ya riri ya gukihonoka hindi no andu makiragwo mahonoke altar call maikeina maikembiria riu kwira andu riu ni hinda ungikorwo wi hau andu menyanite na mwathani ni hinda ria kuria kumenyana na mwathani umira nigetha woherwo mehia maku no tuike mutheru no coke wa ukoragwo wi metha-ini imwe na Kristo ndugatigwo na nja ni undu hena kindu twitaga uturo wa muoyo wa tene na tene magita na by the way akimira kande mwana ndamirora wega ndoni ta ahurite riri ngombe igiri ici cia changa igicomoka igithie haria mbere na gicokia moko na thutha hoerwo ina kiinamia mutwe mahaicaga handu kajukwa-ini wanyita hatikire na aria magiuka metagwo ashas agiuka ngona muheherera ngona ini amutwa ngiwa werenda gwika atia kuhonoka akiambatio jukwa iguru ngimira atumia angeri by the way akiambatio jukwa iguru agicoka hagiuka muthuri ungi akiambata jukwa iguru makinya andu atano makinya andu atano maikirwo ni ihinda ria gwika atia ukihoerwo no mbere hoeirwo ri mbere no amba kurio maritwa maku no that no kanegerwo microphone uri mwanake ucio nie nangeniria na ngiona by the mwanake ucio okoro ogwekire niguo na niguo aturaga ri no nginya akorwo na Ngai ni amurathimite muno no nginya akorwo ithathi kana iria cia thika no nginya akorwo na munyu no nginya kone mundu imbere muno kana Ngai akimuthamia tondu ringi Ngai ni aguthamagia kuma kuri andu anyu nigetha akurathimire kuria matekuona tondu andu anyu me uiru ndiguo wanyita riu ri anengerwo kamero ri ndigukigo regire tagwo no ndirarikana ritwa riake ni maritwa makoragwo mambitie na kiria na PM ndirukuona PM ni comments ni maritwa kamari to mena initials icio rajita akiuga ene na gwika atia kuhonoka na agikiurio riu ri egukenda gukihonoka niki akiuga arenda kumenyana na mwathani na ndamurora ri ngiona ndari na igego rimwe akiuga atiriri nie ri ndi wa guku na andu aingi ni manjui na ni nyuaga no nie ndakira ndaigua atiriri ni ngwenda kuhonoka na gitumi kinene kia nyende kuhonoka ri ngwenda gutwarana riu na mutumia wakwa niwe ngwenda gutwarana nake nikoretwo ngimuhitiria muno na ngehia na riu ni ndiraigua ni ndiria ndoka haha ri mutugatheri ni ndanyua ngirathi imwe tu ya changa na ndi ngirathi imwe gutiri ndu itacikithanagia
Gwa mwirire. Ndegira mutiro ndoithaga atia. Itacikithanagia. Ndicithikithanagia. Koguo ona ugita na haria ri. Nie ri no ndireka atia. No ndiraigua. Na nie nyuaga ngirathi icio. Ithatu. No riria ndaigua kinanda gikiina haha ri. Ndaiga nikuka gwika atia. Guthikiriria. Nie mutungatiri akiuga atiri riu nie mutungatiri ri. Kira ndirenda wambe uhoere. Ndenda uhoere guturia. Kuhorera tondu ndikoragwo ndi muhoreru nie mutungatiri. Ndenda kuhorera nigetha maikaranie na muko. Matwarane na muka. Bae aragi horo wa muka. Akiuga atiriri. Na riu ri. Nie naranyona haha. Nie ndirenda tu ogorwo ndi na thayu na mutumia wakwa. Na guthiri undu ungi nie menyete tondu ndigeretie maundu maingi. Geretie kwaririo gukarema. Riu ndirenda kuigua mugambo wa Ngai. Na kindu kinene muno kiria kiratuma nyende kuga atiriri nie ndikwenda kuiguithania na my wife biu ri. Muthungatiri ni tondu nie ndathie uguo ri. Mwaka ungi umwe ugiuka ri. Nie no ngorwo itari ho kana ngorwo ndi ho. Muthungatiri andu othe gutiro tarathikiriria. No anyiteirwo kamera uguo ni muiritu. Agurio gukorwo atari ho. Nie no ngorwo itari ho kana ngorwo itari ho. Nie muthungatiri ri kwari horo wa mari. Andu a guku ndo ni manjui ri. Nie manjui miaka yothe ngurite ndi na magego makwa mothe. Na ndiraibukire iyo niguo ndaibukire. Tondu igego rimwe ri ndiramunyithwo ni mutumia. Na ndaranjirie ni kumunya maya mangi. Tondu wa riri ndiakithie ndirakora ndirenda kuhorera. Kuhorera. Tondu wa mbere ri reke twarie horo wa managwariria ha mbere ya uhoeire ri. Igego riri no umunyithe. Na amunyire ndathie kumurugira kumuhura ruhi. Ino ni ngudi mutungatiri urona. Yo ndamunyukiire igego. Ino ni ngudi mutungatiri na ngindora othio ri. Ogeraga ndina kirema. Aha nguthithanirie metha-ini. Na riu ni ngugaga atiriri ni ndirenda uhoere tondu wa mbere ni ndirenda guthiga njohi. Ndirenda kumithiga completely. Na secondly ndirenda kuhoerera nigetha nie hote guikarania na nyina atwana twakwa. Ndiri ndoge nie ndirenda tiga uhoro ucio. I just want to be a peaceful man. Niguo arikirie. I just want to be a peaceful man. Na ni ahoeirwo by the way. Ano mutungatiri au turithagia andu. Na agacoka kwaja kuhoera riu kwaja cia ahoyagirwo na githweri. Na agagita ma deacons. Ni maoka hau na aria me hau. Ni ahoeirwo mwanake ucio by the way na angiona nake aroka njukwa-ini ndonire tari uku. Ndo nenda kurari na hunjia marahunjagia na roho. Ti ari marahunjia na kiria na utakakitu. Ari marahunjagia na roho mtakatifu. Ti roho mtakakitu. Iro ngana ndia haruruka wega. Ure niho gwenda gutwara ngwire atiriri ringi na ringi ni kubataraga ringi kugwa. To nginya ukoragwo wi iguru. In life by the way ni abataraga ringi na ringi ukerora. We ikia maitha tiga ringi na ringi tutiwa matua turi ari uri. Ugacoka especially arume ri. Ugacoka no mutari ucio ngikara uguo ewe endete ri. Uguo na ngoro yake yamwiraga. Akorwo ati itua riu ni riature to ndanona ni andu mana honoka mari ari na magaturia ri. I've seen them. I've seen them. Yes. No ndagura ni kihonoko kiria kirari na hau kabere. Riria uraigua gati ni gwetanwo ringi mundu renda kuhonoka. I'm telling you. Ukaigua na crusade igakone crusade. Crusade. Muthino ukaguona ni hau ria airetu mainaga. Tondu gwe kungithia ugakora uri airetu maraina na nyimbo iria irahurwo huo nawe ukamaka. Wanyita. Ndendu marahonokaga serious ni no kaigua mundu ni aturitie. Ona akiruta wira wake to kwi andu ona ingirutira wira wao. Ukaigua mundu ati hindi ria ahonokete muriu. Na ri ngirathi 3 cia canga. Na ni aturagia. No ngona mundu cia cenjirie na ndungitikia niwe mundu wahuraga andu, mundu warumaga andu, mundu temenyaga ukona mundu cio ni acoka raini. They do by the way. No riu thiko ici ri. Tondu na hunjia ni marathie mahuthitio muno ri. Ndui thina wao ni maheni marahenania maheni matari ho. Maita maingi by the way ndo ni turanyua nao muno. Na no arenda kuhoere ono ngiotige njoi. Waja uragurire ngari na no urarehera mihoere. Ano ni ria kiuna kona na muiki. Zogo mulera kuhoera ngari. Matoka yangu
Usia kuhoera yakwa ni. Gaikare. Ende kurari na kawiti keho. Kori to karari ho by the way kandini. Yes. Ati by the way ona mutungatiri acera gwaku. Ona hoya ni uramenya mahoya macio ni mekatia. Ni megukinya. Ni maruta wira. No ti uroko kamenya by the way akiri agicomoka ninge agicomoka ku ni arenda muthukire. Moka by the way the wa there. Yes. The wa there andu mata mahinda marari ho utirari no horo wa gwikirira mbia muno. Aca atubina ka achievement gaku kanini ni uraririkana ni ndirabatara gucokia ngatho kwi Ngai. Utirari no horo wati wa mutungatiri ati ona agiuka kana agithie kana akiurura ri ati agiuka handu no ko ni tuge to ni ta kubatithia ciana no ekwenda mbia okoro ni guthikana no ekwenda mbeca kuhera arwaru no ekwenda mbia ndi guka guthoreka crusade teo kana githomo ta kiu kana hindi aroka githomo no ekwenda mbeca wanyita. Yes. Kwende gutarari uguo by the way kaida karari ho no riwe ngani matongoretio ndikira na by the way hujia cio tene maratumaga andu makahonoka akahoya by the way nginya noko na maajabu hata miujiza ilikuwa inafanyika wakati mimi nilikuwa nakuwa. Yes. Kwa andu ingi gutarira ngwire manoka no kaigwa mundu ucio ni ahujia no kaigwa kiria arauga no gatiga ahoya no mugatigwo na roho ucio no mukonaga maundu magikika na itura ni ria cenjia kwanyu. But nowadays there is a problem. Gwenda uguonia atiriri ni kuri maundu ungika even decisions that people make. Na no make decisions ti ati tondu ati mwana geci ati tondu wako ahuragwo ni muka tondu wa no ciari ndu wa kunywa ku akanywa gacoka go kana arenda kuruta mbara na ringi ndanatiga kindu gia kurio exactly na riu akihonoka atigana no horo ucio ri atiriri ona horo wa mbara ni abatigana naguo ona toko ne kwandika haige Simon ni na ni mwene kiria kina na kina guku thika gwikarire wega muno kada tuikire mfugaji kada tuikire kina kana ndina marori makwa matatu kindu kia muthemba ucio ari gukena na matiumiraga ndikana uri kaithio ngekwa na crusade by the way tiga ndwara akanitha riu kanitha ucio uria wina crusade to crusade ria cieka ona uko matura-ini acio ni wonaga muno aya ngiri mundu guthia handu ukonaga anyitite nyama akirite ugo eroreire macu eroreire aikia cio maraina hau iguru anyitite nyama koguo na tiguke gukite hau ucio ndumagira wake na ni ndirikanaga tene ni wakire ukaigwa ati ng'ania ena crusade no kaigwa andu maumite ku guka tu ati muthenya wa Sunday tono rira hingo yamberirie Friday Saturday na Sunday tono muthenya niguo muico ri ukaro andu aria meko aria maroka na kuria uraigwa mundu umite riu ona ni thithirathirite by the way tondu andu ni mathia makiugaga ati we left church not God. Andu mena kaundu keu mekirite itaramenya ni ka muthemba uriku no ringi na ringi ni tondu maigua ringi matiganiire ku na ni guthie nao mathiete na mbere mataukitwo ina muno ka kuiganira ni kwa kuiganira akiro kona andu handire hura mutungatiri witu ni reke ndimweherere ari ni no makwire haha ni ukuigua mundu akwira nie ndahonokeire crusade ukona mundu andikana akwira ndahonokeire crusade na ndari kigwa na ari muriu tha ici ri na magatiga waganu riu tha ici aria ahonoku nio me waganu-ini ri no anyita aria mahonokaga hindi iyo ri matigaga waganu moka kihonoko-ini riu aria me kihonoko-ini nio me waganu-ini riu ndungimenya what really happens ona kuhonoka kuu ka ni moi meaning ya kuhonoka ni kuga ati amo matiko moi kanitha na mundu arugama kindu kia mbere mwathani agocwo ri nie kuma ndakenire ria ndacemanirie na Ngai renda ire ati mundu ni akwenda riu tuka kirora Ngai ucio ni uriku uragocwo tondu akoci ko itiratwarana ri tu kurora no turagi guthima na tugakiona akorwa tukona uyu ti Ngai uria tu yaragocithia uyu ti Ngai uria Kai gake we na nginya no nginya korwe na gakai gake ikiundu kia muthemba ucio riu kwi maundu kwenda gukwira atiriri there are things that you can change in this life nigetha mote kuraim na your other half andu ingi muno they have sacrificed so many things ni kwa andu masacrifice te maira maundu maingi ona kwa andu nie nyona uko mandikite ati ndatigire wira ni undu wa mutumia wakwa na ngaiga atiriri it's okay if it worked it's okay tondu kumagia hau niho nie ndanyigeire thayo wa ngoro tondu twaturaga turuaga nake ndu wa wira ucio ndarutaga tariu nie ta imagine ingitiga wira ndu wa nyina wa mbaru riu angiringo tungihitania piwa iko ni twahitania na ndi wira kai mathaa macio mana we gukorenda wikia ati ndegwe andu by the way makwiraga even fact no gwa mundu I had to change career true I changed my career tio moni akaneheri ni makwiraga oguo ukaigwa mundu akamuria and now what do you do
ukaigua kwira I'm a farmer and what I'm doing now I'm doing greenhouses. Yes. Yeah. What were you before? I was a banker. Yeah, I was a senior manager in one of the leading banks. And what happened? Okay, fine. I decided instead of all the noise in the house because of my career, I had to sacrifice it. Yes. And it worked. Okay, if it worked, it's okay. Yes. Okay, go ahead. We live happily after. We lived happily ever after. Yes. Ate leo inegenda rere akorogo ate muthuri wako ndakorogo ari comfortable na wira ucio ndarutaga kana mutumia wako mutumia ti muthuri mutumia kaingĩ wendu kumaira-inĩ maya nĩ ũrombana agaki nĩ arorire agaki ukona mugithindaga nake hau mũgũnda wakorwo wĩ comfortable ti muthuri agakorwo atĩ we nĩarecia mutumia wake nĩ ũndũ araingĩra mawabici-inĩ anene ake othe nĩ athuri kaingĩ na kaingĩ matirĩ maũndũ macio by the way aca mwena ũrĩa nĩguo umaga jealousy tondũ ya gũkiuma tene jealousy kuma tene ĩyo nĩyo yuma athuri matikona rĩu by the bata nĩ mũtwarithie maica na mbere tiguo athuri nĩ macokire magĩtaũkwo nĩ maũndũ mangĩ maingĩ mũno haja ni maisha ifanye nini iendelee no iguaga mũthuri ũkaiguaga arĩ banka mũnene mũno ũkamũria na rĩu wĩkaga atĩa he mũgũnda wakwa ndagũrĩte na gũkũ na rumoro ĩka ithatũ tiguo ndagĩcokire tũikarage na mama hau tũgakĩrĩma nyanya na mĩciri na wekaga atia mbere ĩyo ndarĩ banka ndarĩ mũnene wa Eastern Central Africa ũkaigua mũndũ akiuga atĩ nĩwe ũrarĩ senior sales manager nĩ mũndũ ũrainukagia kĩndũ ta mbeca njega mũno ũkaigua niĩ ndakirire ngĩona nĩgetha andũ ha nyina wa nyagũthi atindagia akĩnegena-rĩ ona reke tũikarage nake hau ũkamũria na rĩu nĩkĩ gĩkaga tũtikĩendagia thimiti twaikũrire hardware hau nĩho twĩtindagĩra na thayũ ũgĩũka na rĩu kanyamũ karĩa koneka ithuĩ kau nĩko tũrĩaga tũkaiganĩra no ũkarigwo atĩrĩrĩ mũndũ mũmbe na mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame na meciria-rĩ angĩhota atĩa gũkontrolwo nĩ ũrĩa ũngĩ nginya agakinya hau agatiga wĩra harĩa arona mbeca ciake na no igua gĩtĩ kĩrĩa mũndũ eciria nakĩo ũkoragwo wĩ wendo wendo nĩ wendo ũrĩa wĩiguaga atĩrĩ love is sacrifice. If it works then maybe probably we don't know what is sacrifice some of us nĩ ũkarigwo atĩrĩrĩ nĩ wathiĩ wĩra ũcio wa senior manager wa bengi we nĩwe ũrũgamĩrĩire Eastern Central Africa ũrarĩhwo 350 mweri na nĩ ũrathiĩ nja cia bũrũri nja wa bũrũri ũgathiĩ wiki ĩmwe no hingo ciothe wakũrwo ũguo harĩa hothe ũrathiĩ-rĩ mũtumia eciragia no kũmbana nĩkĩ kĩhũthũ nĩ gũtiga wĩra kana nĩ gũcenjia mũtumia ndũĩ nĩ wega ningĩ ũkĩũrie ciũria icio which is easier